twakunyita ugeni muthikiriria na mutwiroreri witu muthenya wa umuthi ni muthenya mwega Ngai atuhete ngeboka ate wiki yaku ikoretwo ya magegania wi murathime wi mwambararie wi mukinyie ikiro cia iguru otoria mandiko mugaga mwathani aturutaga gikiro giki agatutwara kiria kingi tureboka wiki yaku ikoretwo ya magegania na muthenya wa umuthi ni tucemanitie aba ota mutugo na nigetha tutwike makwambararia ritwa ria mwathani ririkana umuthi ni Monday ya kigosho na ningwiboka wina twaraba ni urutite magoti wi sawa kurugira mwathani na kumuinira na kumugosha ririkana ni uria tukwiraga ndugetekire kugia na kibingo na kimwe wi ku mucii aikoro ni kuruga ni ndireboka ni urugire tene kwina mangi na monjoy megukorwo makiruta wira wao o tukigoshaga mwathani na no tukunyite ogeni ndingikuria na gitio winamie mothio maku tutwike makuboya thiini wa ritwa ria Jesu twagucokeria ngatho mwathani twagutia muthenya wa umuthi ni tondu wa gutuhe wiki njega ukoretwo wi hamwe na ithui na ni utugiteire ugatumenyerera ugatuhe mawira ugatuhe gya kuria gya kwehumba muthamaki wa Isiraeli no gatuhonia mirimo itu ungero twika wa kugoshwa muthenya wa umuthi tucemanitie giikaro giki tutwike magukugosha na gukwambararia na gugutugeria ni tondu we wi Ngai na gutikagya Ngai ungi tawe mwathani tugikugosha muthenya wa umuthi twahoya gukorwo gwaku gutwarane hamwe na ithuĩ reke roho waku mutheru atucerere rathima aria maratuthikiriria na aria maratwirorera marokuria mari muthamaki umakinyerie wega waku reke umuthi utwike muthenya wa kiama kuri o muthamaki wa Isiraeli aria magwetereire na njira ngurani mwathani utwike wa kwionania twika wa kumahingurira mirango muthamaki twika wa kumahonia mirimo yao muthamaki wa Isiraeli kubitukira maundu maya tugukorwo tugika aba reke mwathani utubotithie mwathani tondu mandiko maugaga atete kubitukira hinya kana uhotino ni kuhitukira roho waku mutheru na niwe turaoria atwike wa gutwarana na ithuĩ tugikugosha na tugikwambararia no uguo niguo turetikia na tukaboya twi thiini wa mwathani ithuothe tuge amen muthikiriria ngwiboka wi murathime na urugaruge muthenya umuthi twina gikeno muno ni tugukorwo tukirugira mwathani tukimugosha na nyimbo cia gikuyu kwoguo aikoro wina murata uwi no mutumire ka message kana ushare ka link ka maundu maya urona tugikaba kana ga kigosho giki kia muthenya wa umuthi na nigetha akinyiro ni ndumiriri ino nake akene muthenya wa umuthi turakunyita ugeni Philip umuthi twina Philip ni umire kuria mwena wa Embu no akirutaga wira Kirinyaga Philip General twina we kwero ati andugu no urathioma ruku hia Philip tugugikorwo nake muthenya wa umuthi na ni turagicokeria Ngai ngatho ndugitutongorie niketha twambe tugoce mwathani ndirona umunene una kiaraba umuthi ona ni wona ninjikirie twaraba umuthi ni kuruga riu ni kuruga ni athondekero kameme gaka Philip atengeneze we mic tafadhali kidogo na nigetha twike wa kuigikwa umuthi Philip uruge piu gaka no kabingurire ni kabingurire hallelujah ke iguru muno kana ni atia amen amen hallelujah uruge umuthi gugu kwa mwathani ni kwa tunyibagiria kiro tutimakagia twambiriirie kuruga tene na tutitigite hallelujah na tukagicokeria Ngai mwathani amen ngatho ni tondu wa gukureta muthenya umuthi koguo tutongorie ni Jehova mwathani kumo kiambĩrĩria uri watiganĩria ndungata ciaku umagitagĩra na ũtani mũingĩ umona ũgociro gũcokerera Jehova mwathani kumo kĩambĩrĩria uri watiganĩria ndungata ciaku umagitagĩra na ũtani mũingĩ umona ũgociro gũcokerera Siro gucokerera Yenderia ndungata ciaku ciaimagara utamũrũkĩte moko igũrũ rĩao umona ũgociro gũcokerera umona ũgociro gũcokerera Yenderia ndungata ciaku ciaimagara utamũrũkĩte moko igũrũ rĩao umona ũgociro gũcokerera Ndokaini ũguo tũthiĩ
guceimagara utamburuketie moko iguru riao umona ugociro gucokerera Paulo na Sila maikio korokoro mama igurire mirango ya njera urangiria kiruta ruye urage umona ugociro gucokerera Paulo na Sila maikio korokoro mama igurire mirango ya njera urangiria kiruta ruye urage umona ugociro gucokerera Umona ugociro gucokerera Indega ndungata ciaku ciaimagara utamburukitie moko iguru riao umona ugociro gucokerera Petro na Johana maikio Jamao ya theni na matiarĩ nacio nĩtũranyitĩra ũkĩra wĩtware umona ugociro gucokerera Petro na Johana makora kionje Jamao ya theni na matiarĩ nacio nĩtũranyitĩra ũkĩra wĩtware umona ugociro gucokerera Karoga gotoni Indĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara utamburukitie moko iguru riao umona ugociro gucokerera Indĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara utamburukitie moko iguru riao umona ugociro gucokerera Mũthenya wetatu nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ umona ugociro gucokerera Mũthenya wetatu nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ umona ugociro gucokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtamburukitie moko igũrũ rĩao umona ugociro gucokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtamburukitie moko igũrũ rĩao umona ugociro gucokerera Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtamburukitie moko igũrũ rĩao umona ugociro gucokerera
mwaki-inĩ na warĩa metĩkagia wone muoyo kĩũngano-inĩ kĩa Baba ũgatũre kuo. Wĩrireirwo thamaki wa igũrũ nĩũkuhĩrĩirie nĩũndũ wa ũremi wanyu thĩinĩ mũĩ mĩrango ya igũrũ remeire. Samaria, donde kiugaja, agora motumia, amae, mwanania ke moya, mema konyua, motumia ke mwera, wewe audi, nadie Samaria, donde kiugaja, werireyo, thamaki wa igũrũ nĩũkuhĩrĩirie, nĩũndũ wa ũremi wanyu thĩinĩ mũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhingĩre. Nĩmwanyonire ngĩruta wĩra mũingĩ wa kũhonania, ngĩruta wĩra mũingĩ wa kũhonania, na ngĩriũkia Lazaro wa Bethania. Wĩrireyo thamaki wa igũrũ nĩũkuhĩrĩirie, nĩũndũ wa ũremi wanyu thĩinĩ mũĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhingĩre. Ũhoro wa wendo wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ ũtarĩ mũrugũria nĩ mũndũ nĩ wendo wa magegania nĩkwaria ũhoro wa wendo wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ ũtarĩ mũrugũria nĩ mũndũ nĩ wendo wa magegania ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩratuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia ndorogera mwathani we wendo gũtũma mũndũ akue ingĩgerekania nake wendo ũyũ wa Jesũ nĩ mũnene wendo wa magegania wendo gũtũma mũndũ akue ingĩgerekania nake wendo ũyũ wa Jesũ nĩ mũnene wendo wa magegania ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia ũgakinya ũguo we ngoro nĩwe ũngĩka atĩa mũndũ akwĩte nĩ tondũ waku wega wake twire nake riũka na wendo wake arĩ o naguo ngoro nĩwe ũngĩka atĩa mũndũ akwĩte nĩ tondũ waku wega wake twire nake riũka na wendo wake arĩ o naguo ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia ongera Jesũ we
kamweke na kuinĩra Jehova. Rĩu tinie rĩu nĩ Mwathani. Mwathani mũhonokia wa muoyo wakwa, akũrire na thogora mũnene, akĩhũrwo nginya gĩitwo thakame, akĩhũrwo nginya gĩitwo thakame. Mwathani mũhonokia wa muoyo wakwa, akũrire na thogora mũnene, akĩhũrwo nginya gĩitwo thakame, akĩhũrwo nginya gĩitwo thakame. Ndĩmũgũre na thakame. Jesu moro wa Daudi netwoka, nie netwoka, Jesu netwoka, netwoka, Jesu netwoka, netwoka, Jesu netwoka, Jesu moro wa Daudi netwoka, ndiye toradime, Jesu toradime, toradime, Jesu toradime, toradime, Jesu toradime, Jesu moro wa Daudi toradime. Go!
twambararie tuhonie Jesu tuhonie tuhonie Jesu tuhonie tuhonie Jesu tuhonie Jesu moro wa Daudi tuhonie Weidera gatorome Elie twakugosha Jesu twakugosha Papa Jesu twakugosha twakugosha Jesu twakugosha Jesu moro wa Daudi twakugosha Elie twagotea Jesu twagotea Papa Jesu twagotea twagotea Jesu twagotea Jesu moro wa Daudi twagotea Elie twakugosha Jesu twakugosha Papa Jesu twakugosha Jesu twakugosha Jesu twakugosha Jesu moro wa Daudi twakugosha Elie twambararie Jesu twambararie Papa Jesu twambararie twambararie Jesu twambararie Jesu moro wa Daudi twambararie Direndo rugire Jesu rĩu hau hau kwĩnana kayũkanene ngocere twarĩaku nĩũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkire wa mbere nĩ ũnjoeire meria makwa mothe ũkandua mũgai wa thamaki wa matu-inĩ kwĩnana kayũkanene ngocere nĩũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkire wa mbere nĩ ũnjoeire meria makwa mothe ũkandua mũgai wa thamaki wa matu-inĩ nĩ wega mũno Papa nĩũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkire gũtũũra mũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ rĩtwa rĩa Ngai nĩngũgocaga rĩtwa rĩaku nĩ wega mũno Papa nĩũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkire gũtũũra mũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ rĩtwa rĩa Ngai nĩngũgocaga rĩtwa rĩaku Weidera gatorome we Filipu ndokinya wega rĩrĩa wahonokirie Mwathani ndwariganĩirie waciũria Roho Mũtheru atuĩke mũndeithia nĩ wahingũrire maitho makwa ngĩona kabere nĩkĩo ndambararia moko makwa rĩrĩa wahonokirie Mwathani ndwariganĩirie Roho Mũtheru atuĩke mũndeithia nĩ wahingũrire maitho makwa ngĩona kabere nĩkĩo ndambararia moko makwa nĩ wega mũno Papa nĩũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkire gũtũũra mũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ rĩtwa rĩa Ngai nĩngũgocaga rĩtwa rĩaku Weidera gatorome we na mbara ya thimũ Mũrungu nĩ thani waheire bata wa ngoro yakwa nĩ wega mũno Papa nĩũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkire gũtũũra mũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ rĩtwa rĩa Ngai nĩngũgocaga rĩtwa rĩaku ndiarũgaga no rĩu nĩ ndũgaga ruga igũrũ ruga ndũrũge ngoma ngome thibitarĩ Gaga
Maono,
yaku wangita buta Yesu
Hey,
weka makofi. Tunaimba ya mwisho kabisa. Paulo akimera nechokagia ngatho. Akiandikira kanitha wa Filipi. Hiyo ndio ya mwisho. Msikilizaji, ukiimba hiyo unalala. Paulo andikire kanitha wa Filipi. Nendereigua wega. Ndikaimaho. Ugo kina karwimbo kau tukirikia Filipu. Niketha ngoro ya kuiganire tamboke ithie mukaguo. Ni mutumia waku. Kirinyaga tukoragwo mangendu. Amboke ithie mutumia waku. Oi, patience wakwa ni uragaithio muno. Mutekamake nige kuyugana guko gwitu. Gitu no wiro kaundu wige uthiugetha mbiringi. Kiu gikoragwo gikuigite gicambucure. Mukeithia tu akene. Patience ari ore. Nda kugaithia undekereirie ona ngoro. Wite maritwa mothe patience ni inge. Etagwo Patience Philip. Patience Philip. Gaithe koro. Salimika ni wiri. Mamu wao. Wow. Ina wao. Oe tiga ndeto icio. No tukite kuhitukira hinya wa Ngai. Amen. Amen. Keithia nyina aku onake. Mathe nyina witu. No uyu korago nyina wa ciana nyingi. Uyu muru waku aha. Nani atuma thithine. Twagukeithia mathe.
no kũrĩa Kĩrĩnyaga kũndũ gũgwĩtothaga na Gaithĩka. Na maithe nĩ maratigĩrĩrwo mũno kana nĩ atia? Ithe wakwa Ana ithe wa Philip, maithe maitũ nĩ tũramakeithia mũno arĩa maratwĩrorera. amen. Philip ũngĩenda kuga atĩa kiugo kĩmwe gĩa kũmĩrĩria atwĩroreri? Mũthi na mbere na kwĩhoka Mwathani ona maũndũ me maritũ atĩa ona economy haici atĩa ona ya haica ũkambatĩria wĩtĩkio waku nĩ tondũ twĩ wa Ngai ũrĩa ũtahotagwo. Amen. Twĩ wa Ngai ũrĩa arũgamagia makũmbĩ. No mũndũ akĩrute wĩra ndakegwatie thirikari. Ta rĩu mwaka mũthiru ndũrarĩ kĩndũ. Na rĩu nona ndĩ na thĩna ũtĩrarĩ Uhuru. Ona rĩu thĩna tũruta. Aca ndĩrarĩ nakĩo nĩ wotaronaga. Ani ndũgĩkeithie mwĩroreri ũkĩmwĩre kaũndũ. Ũkĩmwĩre ũmũtume. Nĩ marona. Nĩ tũracokia ngatho nĩwe ũgũtwĩrorera. Kĩrĩkanĩro gĩkũiga. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Gũcokia rĩu kuma Kĩthũngũ kũrete Gĩkũyũ-inĩ. Etha we, etha. Kwĩna matha. Kwa mbũthĩra ĩrĩa mbũthĩra ngũbota gũtaũra na Gĩkũyũ. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ ũkĩambĩrĩria kwarĩ kiugo. Nakĩo kiugo kĩarĩ Ngai. Nakĩo kiugo kĩarĩ o Ngai. Mwathani aheo goci. Ũndũ ũrĩa wĩnaguo mũtũrĩre-inĩ waku o mwega kana ũrĩ mũru no ngũrie wĩre Ngai arĩ o kiugo tondũ kiugo gĩake nĩkĩo gĩtakoragwo kĩa mabeni. Bwana asifiwe. That wekĩrĩa ugaga nĩ na amina. Koguo mwĩre arie mũtũrĩre-inĩ waku angĩkorwo nĩ kaũndũ kabĩtanu biũ mwĩre Jehova aria angĩkorwo nĩ mũthuri ndĩrenda aria Ngai arioke. Akorwo nĩ rĩu nĩ rĩu. Angĩkorwo nĩ kũrũgamĩrio gwaku mwĩre Ngai aria gwakwa kũrũgame. Bwana asifiwe. Otoguo ndĩraria gwitũ kũrũgame. Hallelujah. Amen. Mũrathimwe. Amen. Skora. Ongera mũthikĩrĩria atĩa? Nĩ kwamba kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩrorera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Tũmũririkanie tũkoragwo bamwe na inyuĩ o mwambĩrĩrio wa wiki, that is Monday from 8 p.m. We worship for an hour. Ngai ũkĩũrire ũguo tũgacokeria Ngai ngatho na kũmũgoca. No kangũgũtaũrĩra. Nĩataũrĩrwo. Tugacokeria Ngai ngatho na kũmũgoca na kũmũthathaiya. Koguo mũthenya wa kũmũgoca na nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa we mwĩroreri gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Tũgakũhoya o maingĩ o Monday o mwambĩrĩrio wa wiki wĩtĩkagĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ ũgatwĩrorera na makĩria mũno mwĩtĩkĩre gũsubscribe to our YouTube channel twĩtagwo Azzy Praise. Bau nĩbo tũkoragwo koguo na wathiĩ ũgĩtĩkĩre gũbinya gakengere kau ke bau ũguo na nĩ ũrĩrathimagwo bamwe na ithuĩ. Karĩre ndi nĩguo ndĩrerwo bauguo nĩ Philip. Karĩre ndi na karĩre ũguo nĩ karĩ kũmenyithagia o mũthenya rĩrĩa twĩkuo. Koguo nĩ thengiũ mũno na Ngai amũrathime. Ngai no ũtukũ mwega. Amen. Amen. Ndiũĩ nĩwe gũtũthomera comments. Brown wĩ kũu mĩtambo-inĩ? Mĩtambo twĩkuo thĩinĩ biũ. Tũgĩtũthomere ũrĩa marauga. Ũmũthĩ maũndũ rĩ. Maũndũ nĩ very. Maũndũ nĩ very. Aca mũiko rĩ. Mwĩroreri maũndũ nĩ very. Na nĩ tũrona kĩrĩa nĩ nyingĩ mũno. Ndũmĩrĩri. Ciĩtagwo ndũmĩrĩri. Mohoro mekuo maingĩ nĩ tũrona mũndũ egwĩtwo Ng'ang'a wa Gakonyo. Ng'ang'a wa Gakonyo ekĩrĩte nĩ gasta Jehova. Arakiuga kĩgoco is lit. Zaga nĩ ndũ we. Ũrandĩka thiomi haha. Akwĩra mũndũ egwĩtwo Mwai Kadu akauga tune from Kismayu. Ũcio akoragwo kũrĩa Somalia. We Kadu. Kũrĩa Mesingerera Gataki. Ngai. Mũndũ egwĩtwo Oliver Kilonzo kana Ndavi. Ũcio kani anyita Gĩkũyũ. Ena mũikamba. Anasema this is very good bro. Nĩ ndĩramwona. Aratuona ithuothe twĩ bro. Akauga my support all through. Na twagicokia ngatho. Akoragwo kũrĩa mwena wa Mwea na nĩ arutaga wĩra wĩtagwo Olic Enterprise. Kwĩna mũndũ egwĩtwo Jose Maina official. Ũyũ nĩ atuĩkĩte wa family ĩno biũ. Akauga tuned in from Kasarani na akauga salimikeni sana mna to bless. Mwai Kadu akauga to Philips Mike slow. Kadagĩthome ĩyo. Tihoro mũndũ egwĩtwo Beatrice Mburu akauga being blessed from Kiambu. Kĩgoco is lit. Na agacoka agagĩtwĩkĩrĩra mĩaki. Mwangi mũnene akauga niko site kabisa imewaka sana. Abu agekĩra mĩaki ta ĩtano ũguo. Akauga moto.
Jesu athamake irerembe ithano ndagwitwo Cynthia Wambui nake akauga kururia na miaki 3 nake Edwin Liga akauga tuned from Kiamuthambe. Paul Maina akauga mambo iko best to the world. Mambo iko best akauga kigosho iko top. Unataka kuga miaka 650 tukakiona mundu wagwitwo Ruth Maluti. Ruth Maluti hari ni njuyo umuthi nitumuhutirie handu heho nake agagikira tumiaki ni wonire nake mundu wagwitwo Francis Gitonga akauga land of opportunities ni kuria Embu land of opportunities nake akauga kigosho is lit agacoka agitwikirira zagazaga ni signature yake pole zaga sawa thanks ndicietagio guo tukona Florence Wanjiku akauga a blessing ndo agacoka agekira miaki kairetu gaikaritio miaki na kairetu afu tukona Cynthia Wambui ni rwimbo Cynthia Wambui akauga being blessed these are anointed voices. Ruth Maruti ringi singeire kuna mundu agwitwo Femina nake arauga kwa ground tuko Beatrice nake akauga ui mwaki. Joseph Hope Muthi nake akauga kumewaka aki. Patience Mwende akauga ucio ni muiki wa Philipu ni ndauga kwaja kaya korogo wa kuria Kanyanga pole pole ndona arauga ati campus tumekumbukwa campus wamekumbukwa nake Big Sam akauga kimewaka kigosho moto nake Diana Kim akauga kigosho imekuwa moto mbarikiwe sana na Diana Kim kebu ni orite muno we Diana we mena Kim ni mabati mo ukuruta thinjo ni matwikaga we ukuruta thinjo ndona mwena wa Facebook tuma live tarora ndikurorete Patience aruga nimesalimika salimika unajua kupewa ruhusa brother kupewa ruhusa mambo ni mengi ni kweli na imechemka ndikana mwena wa Facebook mambo imechemka mwena wa Facebook ndikana tukiuma na muno tukithomerwo one ihenya na nigetha kuna mundu gaba ni egutusupport we Oliver umenyo guo gwika nitunyuaga sonda no thenje mburi ungienda ona mburi ni turiaga Oliver ni athinjaga atukona mundu mwena wa Facebook mundu agwitwo Femina kuga kigosho kimurutia miaki ni iri afu tukona mundu ungiugire ona mwaika nduna ti kwa acorire miaki ni kwandikire mwaki na kimundu agwitwo Paris Ngendo Paris Ngendo karemia kauga tuned. Tukona Elias Karaoke Kamara tuko tuned sana huku Mishuki. Shalom blessings my brother Elias inga ya kurathime no turoka Mishuki wendo kama afu ndona mundu haha ena gown afu mundu thutha ikarite ndona ta mundu haha kiundu kihowe very good akauga tuned in araita peshi neguo peshi ya maundu Yoguo ngwiciria ni uguo ketukinyie bau ni tondu wa matha muthikiriria tukwendete muno na turagutia ni tondu wa kuoya matha maku ukanyitanira hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi ririkana tucemanagio Monday na kuna amwe maraturumira uima na mutiri murabibinyaga kengere na mutiri mura subscribe butia ikanyamu kau mu subscribe na mu watch video citu kuma ria twambiririe twina mieri igana kaundu ni wega bitukire ona ndurabatara gutinda ukigura ibuku ria nyimbo bitukagira nyimbo icio citu ciothe twinite na ciene wirorere kuu ni njui ni ukurathimo no tige karaiki na comment arafu share na hena andu maroria muno namba ya M-Pesa namba ya M-Pesa Kevin ni ukumabe ni kwendeta ipo hau hauthi namba ya M-Pesa hauthi no ungikimia thome age unjurie nyine ngokinyia ndimwaganu ni ngokinyia unjurie lakini iko YouTube hiyo iko hapo YouTube utumie Facebook ni tugwikira no kuri mundu uria Facebook ni tukumwandikira bau be comment tuko comment bau ni ugutwika wa kwamukira koguo tungimwendithĩria wiki njega ya kirathimo wiki ino irokuwa anja cia muturire waku ciothe amen ungirocemanio nawe ni Ngai amen arokurathima nginya wambiririe kurira amen urotongata Ngai wiki ino haleluya na ni turenda gutambura andu aria mothe twina muguku mokire gutwirorera
turona meguku mingi muno kuma kono iria nginya iria ngi ni tumwendete muno no ngeithie Peterson ni tondu wa aya mangi mena gitonga nimo ma heavyweight guku kwina Cynthia kwina Brian Dome kwina Emma kwina Asman kwina Femina kwina Kena na ni mingi muno matingirika matingithira aria angi me miena iria ngai amurathime muno na ndirenda gukwira muthikiriria uikare ukibaragiria ni tondu very soon this coming month tiguo Kevin ni tugukorwo na as praise turikorwo na kesha ya magegania uga kesha Emma kesha kuringa rwimbo ngome na gukoma thibitari akome twine tuke muruke goco kimurutio ngai amurathime koguo mupatine ni ithwe we ungibota gutunyitirira tukombore macini utuve mbeca we ungibota gutugurira cai we ungienda kurugira andu cai kumagurira nyama we wirutira na njira ria kwirutira nayo ngai ni kumurathima the pastors aria makoretwo magitwirorera ngai amurathime muno turagia ndumiriri njega kuma kuri nyue na mugikinyiria ashirika manyu ndeto eno ngai amurathime muno. Amen. Kinya muthenya ungi tuonane thayo na wega wa Mwathani oro muikurukira. Amen.